Cienderio-inĩ cia nyama mwena wa bypass ya Rwaka nĩ ihenya rĩa gũthara na agũri a nyama choma arĩa mataronekana kuma thirikari ĩgathĩke mukana wa gũtinia mĩtĩ, na rĩu endia nyama no gũtangĩka magĩetha makara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magayane gĩtangĩko kĩu na agũri a nyama choma na njĩra ya kũmahaicũria bei yayo. Thaa ici gũkoragwo kũihũrĩte customer, no rĩu nĩ ũndũ wa kũmera 800 na maramenyerete bei ya 500 rĩ nĩ ũtũingatĩire customer mũno. Makara tũragoraga ciringi 1,300. Thaa ici nĩ 3,000. No tuga atĩrĩrĩ, thikũ icio nanda gũcina nyama na makara ĩka tũcina stove tondũ arĩrĩ maguta mena ithiĩ gũkĩra nginya maka kana gasi. Nĩ ũhoro ũcio. Mĩeri mĩnini mĩthiru, mwendia wa makara ararĩ o makinya manini tu kuma harĩa acini a nyama marutagĩra wĩra wao, no kuma thirikari ĩrute watho ũyũ maroha thabarĩ ndaya cia gwetha makara. Mwendia wa makara ũrĩa wĩ hakuhĩ makiuga atĩ kilomita 10 kuma harĩa mararutĩra wĩra wao, amwe makĩoha thabarĩ ona ndaya makĩria, ũndũ ũrĩa ũroka na thogora. Kilomita 10 nginya kilomita 15 ngabidi ngĩre makara kũndũ kũngĩ kũraihu mũno, ona niĩ njoke mũhuko ndute bĩa njethe ngari thiĩ ngethere makara kũndũ kũngĩ ta Naivasha kana kũndũ ta Nyahururu. Wanyita nĩtũragũraga ikara ciringi 1,400 ngunia ĩmwe, no ngunia ĩrakoragwo ĩ nene ũndũ ũngĩkĩra nginya thikũ 2, no thaa ici ũrenderio makara nginya ngunia 3,000, no ngunia rĩu rĩtirahota gũthiĩ nginya thikũ icio 2 gĩtũmi ona nĩ kanyihĩte gũkĩra ũrĩa rĩrakoragwo rĩhana. Thirikari yagathĩkire mukana wa gũtema mĩtĩ thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda iraya, arĩa mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie makiuga atĩ wanangi wa mĩtĩ nĩguo warikagia bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ wa gũtuĩka werũ, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ. Acini a makara na athondeki a mbaũ na andũ arĩa othe maroraga igũrũ makara na mbaũ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya nĩo makoretwo magĩcakaya, angĩ makĩhinga mawĩra mao nĩ hathara ĩrĩa magũmĩire. Tondũ ona rĩmwe nĩ tũrahinga wĩra, tondũ ikunia rĩmwe tũrarĩgũraga 1,300 na thaa ici tũragũra na 3,000. Rĩu tũkona wĩra witũ ona nĩ ũthiĩte thĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũragũra makara goro rĩ no mũhaka twende mbeca citũ icoke nĩ ũndũ wa nyama ici tũcinaga. Ndingiuga atĩ matireka wega, no ningĩ ona kũngĩgĩthiĩ ũguo kũngĩtuĩka atĩ customer kana andũ no maiguithanie ũrĩa tũngĩkĩenda tũkĩendia nyama goro na ithuĩ tũkorwo makara nĩ tũrakĩona na bei ĩtarĩ njũru, no ũgitĩri wa mĩtĩ ũthiĩ na mbere, ndingiuga nĩ mareka ũru. Agũri a nyama nao no kũhahũka makiuga atĩ wagi wa makara waya gũkorwo ũgĩtũma acini a nyama mage gũcicina kĩhinyio. Ndangĩciria tũtiracina nyama wega gĩtũmi ona maya tũrona no tũragĩcina nyama ũrĩa tũkoretwo tũgĩcina nyama, na ngwĩciria ona nĩ ũkĩrĩagĩte nyama no ũkĩigue kana hihi nĩ ũndũ wacio magĩkorwo makiuga tũtiracina nyama wega no ũigue nyama ĩyo kana nĩ thondeke wega. Gerera kangĩ ngũndũba Ojirora kahana kanyama kau nĩ kega tũgĩeterere mũkondo ũyũ ũthire. Wona wathira rĩ tũgĩthiĩ na mbere na wĩra witũ. Na wambe onje gaka tamba onje gaka wambe igue sana gesa wambe onje gaka cia mũthuri ũcio nani jaria nini mũnene njuge ũkoria makara marauma. Ndirarĩ handũ ndĩrakora atumia magĩcina nyama. Atumia nĩ macinaga? Nĩ hacinaga atumia. Thikũ ici rĩu andũ matiracagũra wĩra. Wona mũndũ agĩcagũra wĩra mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu. Urugari wa thogora wa nyama no gũthiĩ na mbere na kuigua nĩ tondũ wa wagi wa makara, no endia nyama mathiĩte na mbere na gũkwĩrĩra atĩ ũcio ti ũndũ ũgũtũma macenjie ũrĩa ĩcamaga. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Rwaka bypass ha nyama, njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.